kwenye ilima nura kwirire nura ino karuci na nura hetia ni mamu wakwa ure muri hanagira nake nyumba kana ndio ike ndiga ukaya rubeto aiteirie nyumba gwetha mbeca cia kuriha nyumba kwa nyuma kwa jambali matuone mbeca tondu ithuĩ twenjaga nĩ tũgũkũ Top Mast Engineering tũkoragwo haha Spamoro no marima mwenjaga kũ marima tũthiaga guothe Kenya bũrũri wothe handũ harũma rĩu nda-understandaga nĩ nyumaga nĩ thiaga ta Gĩthumo kanina thikũ ithatũ kwanza kũu nĩ kũmũ nĩ ũgũikara mũngĩgakinyĩra maĩ na ũngĩkona harĩa ũkwenja wega wauga maitũ guo mũikaraga nake nyũmba ĩtagwo atĩ nũcio negenaga mũtumia ũcio kũnegenagia mũikaranagia nĩ ariganagĩra ndaima nja kwanja mũthenya ndũraririkana rĩtwa rĩake ndirikana mũno mũno twĩ nake no nake no nĩ andacatona ndamũria rĩtwa rĩake no anjĩraga akwĩraga etagwo atĩa akwĩraga etagwo atĩa ndiĩ kana auga etagwo nyina Jane nĩrĩu ndigĩkĩanĩrĩra mũno ningĩ rĩrĩa atareta wa Jane aitaga atĩa rĩrĩa atareta wa Jane Mathafaya Mathafaya arĩa nyina na mathaheni ita Mathafaya ũkamenya mũkororu mũhũro inyuothe kũu naume na kĩrĩa kũgĩrĩte rĩu mũnene rĩ tũtanarĩha mbirũ tũgũkũhũragĩra tũkwĩre happy birthday ndakinya mĩaka 17 ndĩraĩthi next year haiya ũkoretwo ũkĩenja marima wĩ mwana maringanaga na experience gũkũ Top Mast nĩ tũkoragwo na experience nene mũno na kwa ihinda iraya ũguo nĩ kuga wambirie kwenja ũrĩ o kĩmwana neno kĩaihũrĩria Mũthoni wa Kĩrumba nĩ endithĩirie Waithaka wa Jane birthday njega ta arandĩkire nenda-inĩ ũũ: Happy birthday Dubi Master. The secret of staying young is to live honestly, eat slowly and lie about your age. Na rĩu nginya akina Gathemba no maramũwishĩire happy birthday na kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section ta Baba Tatiana augĩte aki karibu niangushe gari ujue mngelipa matara sako. Nake Crispin Masharia nĩacangĩire akauga happy birthday wishes to Karaiko Master. Nake Miss Kujituma nĩacangĩire akauga nĩ mamu wa gwakwa wa Jane kana Mathafaya. Nake Nyaga P augĩte Karaiko eti nĩ mamu waku King of Mugithi Karaiko Master.